No tũthiĩte wega mwĩroreri wakwa, nĩ twakinya ikereka rĩngĩ rĩrĩa ndakwĩra nĩ rĩa riri na ũgima. Na haha nĩho ngwĩraga atĩrĩrĩ, woe karamu gaku na karatathi, tondũ maũndũ maingĩ marĩa ndagĩtarĩ egũkorwo agĩtarĩria rĩ, ndĩna ma ndũkũhota kũmaririkana me mothe. Na ũmũthĩ tũrarorera maũndũ marĩa mũndũ akoragwo enamo akaremererwo nĩmo. Ũkaremererwo gũtiga. Ũndũ ũyũ nĩ wakũnyitire, nĩ wamenyerire koguo ũtangĩka ũndũ ũyũ ndũngĩhota gũtigana naguo. Na gĩthũngũ tiguo mũkiugaga addiction? Nĩ ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, kũremererwo nĩ ũndũ ũyũ rĩ, nĩ kĩĩ na nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ĩno ya kũremererwo tũngĩkorwo ĩgĩkorwo mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩgetha ũkĩmenye okorwo nĩwe, okorwo nĩ mũthuri waku, okorwo nĩ ciana ciaku mena kũremererwo kũna, ũkĩmenye ũrĩa ũgũgĩkorwo ũgĩka. Ndagĩtarĩ nĩ akinyĩte na ngacokia ngatho. Thank you mũno my brother. Ĩĩ nĩ wega mũno my sister. Ndacokia ngatho nĩ Na niĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũgũkorwo ũrĩ o mũgima Ĩĩ. na ũrathiĩ o na mbere kũ improve na gũtuĩka natural Ĩĩ. na riri na ũgima. Nĩguo. Na nĩ ngwenda gũthaitha andũ andũ Ũtanamaitha ũtanamathaitha mageithie. Ah, ĩĩ rekei ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre nĩ kwega na bũrũri nĩ mwega Ĩĩ. na ndĩciria atĩrĩrĩ nĩ twendetwo mũno nĩ Ngai. Amen. Rũrĩrĩ rũrũ rwitũ Nĩguo. nĩ rwende mũno nĩ Ngai. Aha. Na no nyende kũmũgeithia inyuothe handũ harĩa hothe mũrĩ nyambĩrĩirie na andũ a gwitũ Mũrang'a county Ĩĩ. tondũ nĩ mangenagia mũno nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa marutaga. Na tũrenda rĩrĩ tũtuĩke nĩ ithuĩ tũratongoria ũrĩmi-inĩ. Ndamũgeithia mũno andũ a Kandara, ndamũgeithia mũno andũ a gwitũ hasa haitũ. Haitũ hetagwo Nguthũrũ by the way. Nguthũrũ? Ĩĩ. Aha. Na originally na He kũrĩa mũndũ kĩambĩrĩria wateng'eraga rĩ, mũno hau akaguthũka Ĩĩ, mũno. agathiĩ mũno. Njiguaga tarĩ mũmathai warĩ ho wetagwo ũguo. Na na hau rũgongo rĩ nĩkuo kwa Manyara. Gwitũ rĩu. Rĩu kwanyu hetagwo Karĩma Mwaro. No niĩ ndakwĩrire ndirĩ wa Mũrang'a niĩ, tiga gũtinda ũkĩgirĩkania nani. Aca. Inyuĩ inyuĩ andũ arĩa ega a mũthemba waku rĩ makoragwo maumĩte hau Karĩma Maumĩte Mwaro. hau Ĩĩ. hau kĩanda wa Nguthũrũ. Rũgongo wa Nguthũrũ na hau rũgongo. Haya, na nĩ ndĩũka kũhona handũ hau. Ĩĩ nĩ ũrĩũka. Ĩĩ. Rĩu njoke ndĩgĩthaithe andũ aitũ atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa muona Ũhoro ũyũ wa gĩtatĩ, ũhoro ũyũ mwaragĩrĩrio haha, ũhoro wa ũgima, riri na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũhoro mwega mũno na mũkeranaga na mũkaririkananagia hĩndĩ ciothe mũgathikagĩrĩria na mũkeroragĩra riri na ũgima. Tondũ maũndũ marĩa maragio, riri na ũgima, maũndũ macio mena ũguni mũingĩ mũno wa gwaku mũciĩ, ũguni waku we mwenyewe, ũguni wa bũrũri, ũguni wa ciana ciaku, ũguni wa mũthuri waku, Ũguni ona wa ũthii wa na mbere, economic, wa kũrehe mbeca mũciĩ, na ona ũguni wa gũikara mũtarĩ na mĩrimũ. Nĩguo. Koguo nĩ ndamũthaitha mũno mũikarage mũgĩthikagĩrĩria na mũkĩroragĩra Nĩguo. gĩtatĩ na hasa riri na ũgima wa mwĩrĩ Nĩguo. kinya o rĩrĩa Ngai egũthiĩ na mbere gũtũiga gũkũ thĩ. Good. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Tũingĩrĩre ndereti ya ũmũthĩ. Ĩĩ, njũria nĩ ngũcokia harĩa Ngai Maũndũ maya ekũhotithia. Mũndũ atindaga akiuga niĩ ng'ania nĩ aremereirwo nĩ ũhoro ũcio, ng'ania nĩ aremereirwo nĩ ũhoro ũyũ. Kũremererwo nĩ ũndũ ũyũ rĩ, Ĩĩ. nĩ kĩĩ? Nĩ kĩĩ kũremererwo gũkũ? Kũremererwo gũthiaga atĩrĩrĩ, na nĩ na nĩyo ĩragwo ta rĩu mũndũ no aremererwo njohi-inĩ. Ĩĩ. Mũndũ akaremererwo biũ, nĩ arageria gũtiga No nĩ ĩrarema. no nĩ ĩrarema. Ũkona mũndũ nĩ aremererwo na gĩũthi. Ĩĩ, gambling. Egũtũra athiaga gambling. Ũkonaga mũthuri umaga Nyĩrĩ, kana umaga Mũrang'a, kana umaga Nyaikuru, agoka kwĩrorera mbarathi igĩthiĩ. Na angĩaga gwĩka ũguo rĩ, ũtũro wake akona ta ũgũthira. Kũu nĩ kũremererwo. Mũndũ akaremererwo na thigara. Ũkaigua mũndũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ, Atĩ niĩ itanyuĩte thigara, mũtwe wakwa ũgambaga pũchũ pũchũ na ndiĩciragia wega. Ĩno nĩyo tũreta addiction. Nĩ kũrĩ ndawa ciĩkuo mĩthemba na mĩthemba, ta rĩu kũrĩ, kũrĩ ndawa ta bangi, mũndũ agatonyerera bangi. Na kĩambĩrĩria harĩa mũndũ ndamenyaga. Agathiĩ na mbere akamenyera bangi, Agathiĩ dose ĩkongerereka kana akorwo aranyuaga mũthogoto ũmwe akanyotoka rĩ, ũkona nĩ ongerera nĩ yatuĩka mĩthogoto ĩrĩ. Nĩguo. Ageria gũtiga nĩ arenda gũtiga no gũkarema. Kũu Gũkarema. nĩkuo kũremererwo na nĩkuo addiction. O ta kuona mũndũ aremereirwo na waganu. Nĩ kũrĩ andũ maremagĩrĩrwo na waganu. Ta rĩrĩa ũkũigua mũndũ Wendete kũgera atumia ngero hĩndĩ ciothe rĩ, he kĩmũndũ kĩna gũkũ ũguo Naivasha kĩragwo nĩ gĩkenaga mũno kĩngĩgera mũtumia ngero rĩ, gĩgakena, gĩgakena gũcinda ũndũ ũrĩa ũngĩ wothe. Ai. Ĩyo nĩ addiction. Ota gũkora mũndũ no, ĩyo ti very common gũkũ, no na gũkũ America nĩ ndamĩonire. Ũkona mũndũ wendete kũrathana na aratha mũndũ kana ona thakame ĩgĩitĩka, kana atema mũndũ ũguo thakame yatuĩka chirrrr, mũndũ ũcio ona akaigua gĩkeno na kũu thĩinĩ, akaigua gĩkeno ta kĩrĩa mũndũ aiguaga makĩonana kĩmwĩrĩ na mũtumia wake, akaigua gĩkeno gĩkinyĩte hau. Ĩyo nĩyo tũreta addiction. Wahota gũkorerera ta ũrĩa tũkugĩte, mũndũ nĩ atuĩkire addicted gwĩ cocaine, mũndũ nĩ atuĩkire addicted kana nĩ aremereire he ndawa ĩtagwo pethidine. Wahota kuona ona ici cia kawaida, ndĩna kesi cigana ũna, ũkona mũndũ nĩ aremereirwo biũ nĩ gũtiga kũnyua ndawa ĩna codeine. Nĩ yo ndawa ĩkuo in the chemist shop, ĩkuo na nĩ ndawa ya kawaida, no ũkona mũndũ ũyũ rĩ, atanyuĩte ndawa ĩyo ndangĩona toro. Aca. Rĩu koguo addiction nĩ kũremererwo nĩ ũndũ mũna. Nĩ ũndũ mũna. Na niĩ ta rĩu ngĩkũra rĩ, mami atangĩanyuire cai rũcinĩ, nĩ atindaga na mũthenya mũru mũno. Ah, ndĩraturwo nĩ mũtwe nĩkĩ ndinanyua cai rũcinĩ. Ona kũnyua cai no addiction. It is an addiction. Icio ciĩtagwo atĩrĩrĩ, addiction to caffeine, addiction ya cai rĩ, na kahũa rĩ, na koko rĩ, indo icio beverages rĩ, nĩ irĩ ndawa ciĩho tũciĩtaga na gĩgwitũ rĩrĩ kĩũrĩgĩtarĩ xanthine diuretics. Xanthine diuretics na ikoragwo ci kĩhĩri caffeine, harĩ ĩngĩ ĩtagwo theobromine. Na rĩu rĩ, cai-inĩ nĩ kũrĩ caffeine, cai-inĩ nĩ kũrĩ theobromine, na ndawa icio rĩ, nĩ cingĩraga hakiri-inĩ, ũkona mũndũ atarĩ ndangĩ settle down, egũtinda akĩruta mĩeo, ũkona mũndũ nĩ acũngire, ũkona mũndũ nĩ anogereire kinya arĩnyua cai. Koguo onaguo rĩ, nĩ ũrĩ addiction, kana nĩ ũhataga ũndũ ũcio, ũkahata mũtugo ũcio, ũkahata chemical ĩyo ĩkahata. Ũkona mũndũ ahatĩtwo nĩ mbakĩ ya gwĩkĩra kanua, no ũkona nĩ ĩremire, nĩ arenda gũtiga. Na ona rĩmwe nĩ nĩ onake ndaramĩenda, nĩ arerwo na nĩ ĩrehage cancer, no ndaraigua. No ndaraigua na ndarahota na nĩ aregeria gũtiga akaremwo. Addiction ĩmwe njũru mũno ĩna anake na airĩtu aitũ ĩretwo ya masturbation, kana mwanake gwĩkenia kana mũirĩtu gwĩkenia na ciĩga ta moko, atĩ nĩ arahaka tũmaguta kana gathamuni. Maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ mũndũ mũgima rĩ, maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ mũndũ ahikania rĩ, akeĩkaga we mwenyewe, agekenagia we mwenyewe. Gũtirĩ kĩndũ kĩraritũhĩra anake ta rĩrĩa kahora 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 atonyerera masturbation kana gwĩkenia na ciĩga ciake cia thiri kana cia cio ciari, gwĩkenia na thamuni kana na maguta. Nĩ addiction. Koguo to mũhaka addiction ĩkorwo nĩ kĩndũ ũranyua kana ũkarĩa, kwĩna maũndũ mangĩ ona mangĩkorwo mĩtugo, magĩka. Ona mĩtugo. Ona mĩtugo, ũkona mũndũ ona nĩ teo atuĩka ya addicted. ciũthi mũno mũno, teo ya mbarathi, tondũ ndanaigua mũno andũ magĩkorwo o kiumia o kiumia nĩarenda gũthiĩ kũigĩrĩra mbeca ciake nĩgetha amenye nĩ mbarathi ĩrĩkũ ĩkũhota. Nĩ ona ndĩrenda rĩrĩ, wa Karura witũ, ndĩrathaitha thirikari rĩrĩ, tiga rĩu ona gwĩkĩra goro wa igoti rĩa addiction kana kũmenyera gũtha. Ndĩrenda cibanwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ gũkũ, nĩ kũrĩ anake aingĩ mũno rĩu matuĩkĩte addicted, matikwenda kũruta wĩra, magathaya, egũtinda na thimũ, na andũ acio metagia ciringi 20. Na mũndũ ũyũ atuĩka addicted, no aiye mũndũ ũyũ, mũtingĩigĩrĩra ciringi cigana ũna metha-inĩ, nĩ oire iria ciuma cia kũgũrĩra mwana iria, Nĩ iria. Athiĩ gũtha nacio. Koguo rĩ, ũhoro ũcio wa gũtha no addiction onaguo, na nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa tweherie youth itũ, anake aitũ mĩtugo-inĩ ĩyo, ona mũtugo ta wa addiction? Rĩu nĩ twauga addiction ĩrĩa ya gwĩkenia kĩmwĩrĩ. Addiction ĩngĩ nĩ ya mwanake na mwanake kwendana, homosexuality. Ũkona mwanake nĩ endire mwanake, nĩ atiganire na irĩtu. Ũkona mũirĩtu nĩ endire mũirĩtu, nĩ atiganire na agatuĩka addicted. Na rĩrĩa akageria gũcoka mwena ũyũ ũngĩ, ta rĩu mũndũ ũcio ũkoragwo e addicted na masturbation kana na homosexuality, mũthenya ũrĩa akageria gũtiga oe rĩu mũirĩtu wa mũndũ wa opposite sex nĩgetha magĩe twana rĩ, kũu gũkarema. Gũkarema. Tondũ nĩ amenyerire ũrĩa ũndũ ũngĩ. Rĩu njũrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, haya, nĩ wagĩtũhe njĩra njega mũno gũtuonithia mĩthemba ya kũremererwo nĩ ta maũndũ marĩkũ. Rĩu nĩ ndamenya ndĩna gathemba, ndĩna gathĩna ndĩnako, nĩ nemereirwo nĩ ũndũ ũyũ. Arĩa tũraikarania nao rĩ, mangĩmenya nakĩ atĩ Wakarura ena thĩna wa kũremererwo nĩ kĩndũ gĩkĩ arahũthĩra mũno? Mekaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ atuĩka addicted kana amenyera ũndũ ũcio rĩ, ũthiaga ũgaciara kĩũndũ kĩngĩ kĩa namba 2 gĩtagwo dependence. Ndũngĩikara ũtarĩ. Dependence nĩ kuga atĩrĩrĩ, okĩra angĩaga kũnyua thigara kana angĩaga kũnyua bangi, akainaina mwĩrĩ, akaga gwĩciria, maitho nginya maitho makarĩra, ũkona nĩ ara tremble, citagwo delirium tremens. Mwamũrora mũkona nĩ aremirwo nĩ kũnyua cai na andũ arĩa angĩ, nĩ aremirwo nginya nĩ gũikara harĩa mũrĩ, ũkona ena wasiwasi, ena anxiety, nĩ arokĩra akauma harĩa mũrĩ, agathiĩ na kũu gĩthaka-inĩ, nĩ araiya. Mũkanotici atĩrĩrĩ, ona nĩ ekũiya nginya iye tũraĩ twa mĩgate endie nĩgetha agũre kĩndũ kĩrĩa, tondũ nĩ akinyũkirie, nĩ ĩtigire gũtuĩka addiction, rĩu yatuĩka dependence. Angĩkorwo nĩ gĩthomo rĩ, ageria gũ concentrate rĩ, arutire mĩeũ, aiguire ta egũthiĩ bata, bata ndarĩ, akagĩa na wasiwasi, mũndũ ũcio rĩu nĩ atuĩka dependent. Twĩ mũgũnda tũgĩcimba, ũkona aracimba makinya 2 kana macembe 2, akehitha agathiĩ na kũu, agathiĩ gũcarĩrĩria kũrĩa angĩru, na no oime haha athiĩ kilomita ta 3, agacarie kanyamũ karĩa agũraga na ciringi 20. Ĩyo rĩu ĩtagwo dependence. Wahota kuona mũndũ ũcio mood ciake rĩ nĩ iraswing, Nĩ iraikara igĩcenjagia, igĩcenjagia. Igĩcenjia, ũkona atĩrĩrĩ, Nĩ mũkenu, nĩ kũgũtha arakara. Mũndũ akĩrĩ kaũndũ kahũthũ, ũngĩthiĩ ta ũkũmũthirĩkia hanini rĩ, nĩ egũkũgũtha. Nĩ atuĩkire violent. Ũkona harĩa mũikarĩte rĩ, nĩ araikara agokĩra agathiĩ, ũkona rũcinĩ rĩ, nĩ aregire gwĩka atĩa, nĩ aregire gũkĩra, kana ningĩ nĩ okĩrire tene mũno. Mood ciake rĩ, nĩ icwingire. Ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, arethambaga ĩ, ta rĩu niĩ rĩ, ndikĩrĩ na kamũtugo ga kuoha tai. Ũkorwo ka nĩkuo ũremereirwo rĩu hau we wĩna addiction. Na ũkorwo ndĩkĩhiana ta ndĩ na ka addiction. Ũkona mũndũ ũyũ no aroha tai, no nĩ agire nginya mbeca cia gũthambia cati, tondũ mbia ciothe irathiĩ kĩ-inĩ? Tai-inĩ. Ndawa-inĩ. Rĩrĩ rĩngĩ ũkona rĩrĩ, nguo ciake nĩ ciagĩa gĩko, nĩ agĩa gĩko, ũrĩcemanagia nakĩo gĩthiĩte kĩguguĩ gĩa kĩmũndũ. Na nĩ ararĩ mũndũ mũtheru na mwega na mũndũ ũrethambaga, no tondũ mbeca ciothe irathiĩ kũ support kana gũ sustain gũikaria addiction rĩ, ũkona mũndũ ũyũ rĩ, nĩ agĩire gĩko. Nĩ agĩire Wahota gĩko. Kuona nĩ aroya indo akĩendagia. Ũkũnjũrĩtie tũngĩmenya atĩa? Tũngĩmenya Ithuĩ atĩa? tũikaranĩtie nake, indo nĩ iraga mũciĩ, ũkanoticaga atĩrĩrĩ, ona kĩbeti gĩaku harĩa ũigĩte rĩ, ũkanotice nĩ atonyire ho aruta, ambagĩrĩria na kũruta ciringi hihi 100, akora wĩna 800 rĩ, akaruta 1, ndũĩ ndũnotice rĩngĩ na Ndũĩmenya rĩngĩ. Naihenya, Agacoka agathiĩ ũguo, ũkona nĩ ambĩrĩrio na kũiya cia riko-inĩ. Ũgathiĩ ũguo ũkona mũndũ ũyũ rĩ, nĩ araheo assignment ona homework, ũrona nĩ araheo homework kana akaheo assignment, kana mũkamwĩra, ũmũthĩ ng'ania egũtinda agĩtuĩra ng'ombe, nake ng'ania egũtinda agĩkona wake, ũkarema. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa arĩaga chemical, ndawa ĩrĩa addictĩtwo kũrĩo, akorwo nĩ njohi, na njohi nĩyo ndawa ĩrĩa most addictive. Njohi nĩ njũru mũno mũno mũno, nĩ njũru ona gũcinda bangi. Wona watuĩka addicted kwĩ njohi, nĩho rĩu ũkuoerera rĩrĩ atĩ ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũtahingũrĩte roko. Kũruta roko. Kũruta roko. Rũcinĩ rĩ, ta rĩu tondũ nĩ heirwo gakahũa haha, gagĩkoywo rĩ, kahũa gaka mũndũ nĩ arainaina, nĩyo ndĩreta delirium tremens. Nĩ arainaina tondũ nerves nĩ ciahĩngĩcanire cia cerebral cortex cia mũtwe. Rĩu onoya rĩ, ona no aite ĩno rĩu nĩ Delirium tremens nĩ ũndũ wa addiction. Na mũndũ ũyũ rĩ, harĩa arĩnyuĩra gacang'a, akorwo e addicted gwĩ gacang'a, kagambe cui gaikũrũke, gathiĩ brain, akorwo nĩ bangi ĩgambe cui, ũkona nĩ a stabilize. Nĩ Kũu mwega nĩkuo biũ. Rĩu kũruta roko. Na nĩ nĩcio signs iria itũmaga mũndũ amenye. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩ, sign ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ndarĩaga wega. Mũndũ ũyũ nĩ ahĩnjaga, ũkona nĩ ahĩnjire, ũkona ngothi yake nĩ yacenjia, no ena gata keho kahana ũguo tarĩ kabũthũ. Gata gaka rĩ, na gacenjia ũthiũ, ũkanotice atĩrĩrĩ, gata gaka gake rĩ, magũrũ nĩ maceke ta ma cũcũ wa njoka, no ena gata. Ena na nĩ ekwenda rĩrĩ, na o ũrĩa tugire, nĩ egũtheka rĩmwe burĩ. Eika. Rĩmwe eika. Yahota kwĩrorera kĩndũ ũguo Akena mũno. Na angĩmenyera gũthiĩ ũguo na age ndawa, ona no agere ngero. Mũndũ ũyũ nĩ addicted, na nĩ twagweta kiugo gĩa kerĩ, twauga dependence. Atĩ ndangĩruta wĩra, ndangĩka ũndũ, ndangĩhota Atahũthĩrĩte. Kwaria, na hambagĩrĩria kaũndũ kahũthũ mũno. Ũkona ona rĩrĩa mũthuri waku ekwenda gũthiĩ kwanyu rĩ, makamba kũrũgamia ngari na harĩa barabara-inĩ, makerana atĩrĩrĩ, nĩ tũnyue mũndũ kamwe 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 ĩ. Ehe, tuone njĩra. Tuone njĩra ĩ. Na he mũndũ ũmwe ũranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ngari yake nĩyo addicted, atĩ atwarĩte ngari ũguo rĩ, onaga ĩkĩgonya ĩthiĩ mbai-inĩ ya Monica. Ngari nĩyo ona nĩyo yendete gũthiĩ gũcinda ũrĩa we endete, atĩ onaga ngari yake ĩkĩgonya. Ĩgĩtwara yo yenyewe. Ĩgĩtwara yo yenyewe. Ĩyo nĩyo addiction. Na nĩ ũru mũno gũtuĩka addicted, no ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ sign ya atĩ we ndũrĩ na hinya na hinya wa gwĩ control, na ndũrĩ na discipline, self discipline. Na addiction rĩ, no ĩgũtware o ũguo, ĩkũrigĩrĩrie wĩ mũrwaru, wambĩrĩrie kũngania maratathi, kana wĩone ũthiĩte Mathare, no kũrĩa kwa andũ arĩa rĩu arũgu, na no ĩgũtware ĩtũme wendie property ciaku. Ona nĩho ngwenda ũtũhe rĩu mogwati. Nĩ maũndũ marĩkũ megũka na gũkorwo nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa mũthemba Reke ũyũ? Tũhutie igĩrĩ kana ithatũ. Ĩ, tũkunye. Tũkunye, for example, mũndũ addicted kwĩ njohi, akĩgĩa na chance cia kũgĩa na cancer ya mũmero, Haya. Akĩgĩa na chance ya kũgĩa ulcers, akĩgĩa na chance cia gũtũma agĩage na delirium tremens, kũinaina, akĩgĩa na chance ya kũgĩa na he karwariũngũ gake rĩ, karwariũngũ gekũhiana ta karigarigĩka. Rwariũngũ nĩ rũrigarigĩkaga, pancreas ĩgatuĩka pancreatitis. Haya, nĩ ũkuona atĩ mũndũ ũyũ rĩ, athugumaga maita maingĩ, na no okĩre ona ũtukũ gũthiĩ gũthuguma na kũnyua maĩ. Mũndũ ũcio rĩ, ena problem ya kidney. Mũndũ ũyũ ona nĩ agĩaga thakame ĩgaklotera mahũri-inĩ, mahũri makagĩa na blood clots, na nĩ kaingĩ kaingĩ mũno magĩaga na varicose veins, hasa cia mũmero na esophagus, ici mĩmero ĩno. Na mũndũ ũyũ rĩ, nĩ atigaga kũrĩa, nĩ agĩaga na malnutrition, nĩ ũndũ thakame-inĩ yake rĩ, nĩ kũrahenanio atĩ nĩ mũhũnu, na ti kũhũna e mũhũnu. Aca. Aca, rĩu nĩ agĩa na malnutrition. Mũndũ ũyũ nĩ omagĩrwo nĩ bata mũnene, na rĩmwe na rĩmwe rĩ, akaharwo hatarĩ gĩtũmi. Mũndũ ũyũ nĩ agĩaga na kĩndũ twĩtaga neuropathy. Ũkona agĩthiĩ na njĩra rĩ, arathiĩ acemereire, tondũ nerves ciake nĩ ciarĩkire. Angĩhihinywo nĩ kahiga hanini, ahihinywo kĩara, neuropathy, nĩ arwara. Rĩu koguo ona nĩ egũthiĩ, ũkona ona mũtwe gũkũ thĩinĩ rĩ, nĩ kwagĩa na indo ciĩtagwo mahoruha, nĩ kwagĩa gũkũ thĩinĩ matũratũ, nĩ ambĩrĩria kwaria toguo ndĩraria, ũkaigua nĩ eraga mami wao, "We mami, karĩ kĩ ũmũthĩ ũtanatũhe irio ciĩna nyama?" Mũndũ ũcio mũtwe nĩ ũthũkire. Mũndũ ũcio nĩ agĩire na mahũha in the brain. Thĩiniĩ, thĩiniĩ. Na thĩinĩ, na ti kwĩyarithia areyarithia, cerebral cortex nĩ ĩgũthirwo, nĩ anyihirie hakiri, tondũ ndawa nyingĩ na nĩ ndacigweta, ndauga cocaine, ndauga methadone, ndauga pethidine, ona ici ingĩ cia kawaida, diazepam, aroshe, ndawa icio ciothe, ona rĩmwe na rĩmwe amwe nĩ maratuĩka addicted kwĩ tũtawa ta Piriton, ũkona codeine. Nĩ atuĩkire addicted kwĩ ordinary drugs, tranquilizers, kwĩ icio ciĩtagwo Xanax. Ndawa ici ciothe rĩ, nĩ matuĩkire addicted kũrĩ cio. Atuĩka addicted kũrĩ cio rĩ, mĩrimũ nayo ĩkamuma thutha, kĩga kĩothe ta ini gĩgatuĩka cirrhotic. Ini nĩ rĩabutha na nĩrĩo magara rĩahiana ini ta rĩrĩ ihĩhie. Ini rĩake ũngĩrĩhihinya haha, ndagĩtarĩ amuoya amũhihinya ini rĩ, akora nĩ rĩũmũ, nĩ rĩũmagarire, nĩ ta ihĩhie na nĩ rĩkũbutha. Na tondũ ini nĩrĩo rĩthondekaga mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe rĩ, na nĩ rĩatuĩka cirrhosis, cirrhotic, cirrhosis of the liver, ũkona mũndũ ũcio rĩ, ndawa ameria ndawa ici ingĩ nĩ ciamũhĩngĩca. Na rĩu rĩ, kwanza ndawa ĩmwe ĩrĩa njũru mũno ĩtagwo njohi rĩ, nĩ njũru mũno tondũ ona nĩ gũtũma mũndũ atuĩke irresponsible na maũndũ ona ma kuonana kĩmwĩrĩ. Ũkonaga rĩrĩ, arathiĩ rĩu careless rĩ, o mũndũ ũrĩa akorerera nĩ girlfriend, o mũndũ ũrĩa akorerera street-inĩ nĩ girlfriend. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ na predisposition kana gũtũma andũ arĩa addicted kũgĩa mũkingo. Nĩ gũkinyĩte hĩndĩ andũ arĩa maadiktagwo nĩ ndawa cia tũmetaga injecting drug users, ĩ arĩa gwĩtheca, ũkona nĩ aretheca na tondũ ndarĩ na mbeca cia kũigana rĩ, magacoka makaruta thakame, gathakame gaka rĩ, magacĩa, mageka blood transfusion, makeĩkagĩrĩra thakame wenyewe kwa wenyewe gakurubu-inĩ kao. Rĩu ũyũ akorwo ena hepatitis B akagwatia ũyũ, ũyũ akorwo ena mũkingo akane ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩkĩo na ũraiguire thirikari nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, ona nĩ tũrĩmaheage nginya macindano ma gwĩtheca. Nĩ kaingĩ mũno moraga maitho, nĩ kaingĩ mũno moraga matũ, tondũ nerves, neuropathy, tondũ nerves nĩ irarĩo nĩ ndawa iria cia kĩ cia kũrebia. Nĩ kaingĩ mũno of course maharaga, akahara, akendia Ndarĩ nginya akendia kĩndũ. Nguo cia thĩinĩ tondũ ndarĩ. Rĩu akambĩrĩria kũiyaga. Rĩu nĩkĩo ona president witũ mwaka ũyũ ũrarĩ ho na mwaka ũyũ irũmanĩrĩire anegenaga mũno, na nĩ tũracemanirie handũ twĩ gakurubu ka andũ Sunday, in fact last Sunday nĩguo twacemanirie na gavana Mwangi wa Iria, na akiuga ũhoro ũcio nĩ ũcokio na ũcokio na hinya mũingĩ mũno, na Murang'a njohi nĩ njoku. Na niĩ gavana Mwangi wa Iria rĩ, nĩguo atwĩrire, nĩ ndarega na nĩ ndarega na nĩ ndoiga atĩrĩrĩ, kamishna ona hĩndĩ yake ya inauguration, ona hĩndĩ ya gũswear in, augire kamishna nĩ ndauga gũtikũnyuo njohi na gũtigũrehwo ndawa cia kũrebia gũkũ Murang'a. Na to Murang'a, nĩ bũrũri wothe, andũ magĩrĩirwo nĩ kũninĩrwo ndawa cia kũrebia. Na hasa reke ndũmane kwĩ arimũ, tondũ kũrĩ ona members amwe a staff nao mena addiction na dependence. Ĩĩ, ta rĩu marĩa makorwo makĩrĩa nginya tũkeki. Ĩni. Na twĩna ndawa. Ĩni, bangi ũgekĩrwo keki-inĩ, angĩ magekĩrĩra mũndũ ona thambutha-inĩ, ona matunda-inĩ, ũkona ĩthecirwo ndawa ya kũrebia. Koguo rĩ, addiction nĩ kĩndũ kĩũru, na niĩ rĩrĩa ũrĩtĩkĩra mawakarura witũ tũrĩthiĩ specifically, ta rĩu tũkoya njohi tũkamiuma thutha, tũkarehe mathara. Ũngĩona wakarura, ũngĩkanona mũthuri mũkũrũ wa rika rĩa kuma 40 gũthiĩ ũguo nginya 70 akĩnyita kana kanini agakagera ngero ya kĩmwĩrĩ, ũmenye na ndawa cia kũrebia mwĩrĩ wake. Nĩguo ndangĩkorwo e wiki. Ndangĩkorwo e wiki. No nginya akorwo nĩ ekũnyuĩte njohi atukania na bangi. Harĩ kĩndũ gĩathũkia. Harĩ kĩndũ gĩthũkirie. Ũngĩkanona mũndũ akĩoya mũcinga arathe mũndũ ũrĩa ũngĩ tua, omĩrĩrie kũratha mũndũ ũrĩa ũngĩ tua, na ti haro-inĩ kwa Al-Shabab, nĩ kũrathana ararathana directly, ena njohi na ena ndawa ya kũrebia. Ũngĩkanona haro cia mĩciĩ, violence, haro cia, tondũ rĩu rĩ, ona ũguo mũiguaga atĩ atumia nĩ marahũra arũme rĩ, na nĩ maramarenga injini rĩ. Transformer. Transformer katarĩ kĩmũndũ gĩthire addiction, kĩaremwo, kĩatiganĩria responsibility ciakĩo ciothe. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, agiĩka agiĩka. No na inyuĩ atumia mũtigekage ũguo. Atũtigwĩka rĩngĩ. Tigai, tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũyũ ona ndarĩ wike, mũrehei rehabilitation. Rĩu gũtirĩ county ĩtarĩ na rehabilitation, na nĩ tũĩ ũrĩa twĩkanaga nao. I'm an expert in rehabilitation myself. No hote kweheria mũndũ kuma ndawa-inĩ cia kũrebia kana njohi-inĩ, na nĩyo program ĩrĩa twĩ nayo tũmĩtaga atĩrĩrĩ gwitũ, kaa sober, chapa kazi. Bas. Atĩ Atĩ ũtigane na ndawa, ũtigane na njohi, Ũrute wĩra. Ũtigane na ndawa cia kũrebia, tũrute wĩra. Nĩguo, na tũrĩ o hau he addiction, ndagĩtarĩ rĩ, tũthiĩ he mũtumia na njĩra ya mwanya. Mũtumia ũtokorwo rĩngĩ one na thĩna ũcio wa gũtigana na kũnyua njohi kana thigara kana ũndũ ũngĩ o wothe, acoke anyite nda, atuĩke nĩ oha nda, hegũthiĩ atĩa? Twana tũingĩ tũrĩa muonaga tũgĩciarwo twĩ walemavu, ũkona mwana nĩ aciarwo, rĩngĩ na rĩngĩ ũkona ndarĩ gũtũ kwega, ũgakora ngoro yake ĩna irima, ũkona mwana ũyũ nĩ aciarwo na guoko gwake ti kwega, ũkona icio nyingĩ irehagwo nĩ ndawa cia kũrebia. Haca, ndawa ici cia kũrebia tũmĩtaga deformations. Ũkona mwana nĩ aciarirwo na magũrũ magonyokete, ũkona mwana nĩ aciarirwo na cleft palate, haha ũguo nĩ hatarũkĩte, ũkona nĩ aingĩ mũno. Ũngĩrũmĩrĩra rĩ, nĩ ũrĩkora ndawa, onakorwo ti njohi, onakorwo ti bangi, nĩ ũrĩkorerera ndawa yanyuirwo mũtumia ũyũ e trimester ya mbere ya kĩ ya nda yake, ndawa yanyuirwo nĩ mũthuri ĩgĩthũkia sperm. Na by the way, ũguo ũiguaga gũkĩrwo atĩ gũtirĩ mũndũrũme ũnyuaga njohi, akanyua njohi agacoka akagĩa akahota kũgĩa ciana, nĩ ũhoro wa ma. Impotency hĩndĩ ciothe arĩtũraga arigoete, tondũ wa rĩrĩ, tondũ chemical ĩrĩa ĩ njohi-inĩ, chemical ĩrĩa ĩ diazepam-inĩ, chemical ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa amphetamine, chemical ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa codeine, chemical ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa morphine, yothe ĩthiaga ĩkagũtha harĩa. Niĩ ndiĩkĩte literature, no nĩ ndathomaga mũno, ngathoma nginya Shakespeare. Na nĩ augire atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma atĩ njohi mũcuba wa mbere na wa kerĩ nĩ ũgũtũma ta ũigue ta ũrenda gũthiĩ na the opposite sex, no ũmenye atĩrĩrĩ, ĩrokĩria hakiri. It takes away the action, it provokes, ĩtũmaga wĩcirie nĩ wega ũrĩthiĩ gwĩka, ũcokaga kũmuona rũcinĩ mwokĩra. It takes away the action. Koguo ndũkaneĩre, ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ wanyua bangi kana wanyua cocaine kana wanyua methadone kana ona twana tũrĩa tũranyua ngamu na gũkũ street-inĩ, kana nĩ ũmenya ona twana tũu tũtigimaraga. Tũtigimaraga. Aca, ta nĩ ũrĩ ũria atĩrĩrĩ, twana tũu twĩ tũnini twĩ street-inĩ rĩ, tũkoragwo twĩ tũingĩ makiri na makiri, na ndiĩ ndatuona tũgimarĩte ĩ, tũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ ĩ, gĩkĩ batarioni gĩa kũgia taũni ĩno, tũthiaga tũkuĩte nĩ ũndũ wa brain. Brain ĩthiaga ĩgĩkuaga, ĩgĩkuaga, ĩgĩkuaga. Brain yakua rĩ, ĩkoraga vital organs ta ngoro, ĩkoraga vital organs ta ini, ĩkoraga higo, ĩkoraga ciĩga ciothe iria cina bata ta pancreas. Koguo rĩ, ndũngĩkora atĩ mũndũ ũnyuĩte ndawa kuma ge kana kanini, mũndũ ũtũraga na gacuba anyitithĩtie haha, ũcoke ũkamũkora na harĩa na mĩaka 25. Gũtirĩ. Hakuna. Makuagĩra haha gatagatĩ-inĩ. Ndageria kuga atĩrĩrĩ, kũmenyera kũnyua ndawa cia kũrebia nĩ death sentence on its own, nĩ gĩkuũ ũrecarĩria. Na mabũrũri mamwe rĩ, ona ma rũraya rĩ, ona makĩrĩ ministry ng'ima, ũkaigua president augĩte ndikwenda, ndikwenda. Toguo rĩu gavana ũcio wa Murang'a wa Iria arauga ndikwenda na ndikwenda na ndikwenda, na mũndũ ũrĩa wothe ndĩnyitaga na ndawa cia kũrebia gũkũ ndĩohithagia maica, tondũ nĩ gũtũma ona bũrũri ũcoke na ribathi ĩni. Na nĩ ndagiria, na nĩ ndamũthaitha, na nĩ ndamwĩra, ndagĩka ĩrĩa ũkũnyua mũcuba, ũmenye mũcuba ũcio rĩ, ũragaga nerves 5,000, mũcuba ũmwe. Mũcuba ũmwe. Ũragaga nerves 5,000. Tigai gwĩciria atĩ no ĩrĩa ya kumi kumi, aca. Ona mũndũ ũmenyerete kũnyua whisky, ũkonaga aranyua begi inya atĩ nĩgetha aganwo. Ĩ ũganwo, we wĩ wa goro mũno. We ũnyuaga begi ta ithano cia whisky iria njega mũno, iria cia goro mũno, ciumaga ngiri magana, ũgũcinyua mĩaka 2, wa gatatũ ini rĩ pack cirrhosis of the liver, pancreas ĩpake pancreatitis, ũgĩe na nephritis, higo ipake, na thĩinĩ wa mahũri maku ũgĩe na clots of blood. Meanwhile, mũira tũkinya hau rĩ, ũgũthiĩ ũkĩgĩte kahora na ndũramenya nĩ ũrakĩga. Ini nĩ rĩcenjagio? Aca. Rĩticenja- Ini nĩrĩo kĩndũ kĩrĩa most delicate. Kaba tũcenjie ngoro. Na higo. Kaba na higo. No ini nĩ very delicate, na kĩndũ gĩothe kĩrĩa mũndũ ameragia, be it irio kana kahũa ta gaka, kana ndawa ya rũkorora, kana kĩndũ gĩothe kĩmeragio, ona ndawa ona ya diabetes, ona ndawa ona ya mũrimũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, station yayo ya mbere akoragwo arĩ ini. Koguo wamenyeria ini ũrĩmenyerie ndawa cia kũrebia na ũrĩmenyerie njohi, nĩ gũtogota rĩgũtogota, nĩ kũimba rĩimbaga. Tissue ya ini ndĩkagwo transplant. Nĩ kĩũria kĩega mũno, my sister wanjũria. Ndũngĩhota gwĩka tissue ya ini atĩ ta ũrĩa ũiguaga atĩrĩrĩ, mũndũ ona no arengwo mahũri, mũndũ ona no adonĩtĩre mũndũ higo, ini gũtirĩ, na nĩrĩo rĩthũkagio mũno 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 nĩ ndawa cia kũrebia. Koguo addiction na dependence andũ maci understand, na angĩkorwo nĩ ũrĩ tha, ona tiga gũkĩtũgĩra tha ithuĩ, ona ũkĩgĩe tha yaku we mwenyewe, we mwenyewe ũgĩe na he maheni mangĩ, he maheni manene mũno ndawa cia kũrebia ihenagia andũ tĩ ndĩ mũgĩ. Ũkona mũthuri areciria mũthuri nĩguo agiĩkire, mũthuri ona mũtumba ndarahota kũgũra, ona ndarĩ nginya sorry nĩ ndĩkiugire ũguo, ndarĩ nginya nguo cia thĩinĩ, no agũtha cang'aa cia hinga ithatũ rĩ, akauga niĩ ndĩ wa mũthoni, ndatongire tene. Ũkamwĩrorera ũkorio na ciana ndũrahota gũthomithia, na rũcinĩ nduma mũtongu, no wanyua njohi na bangi rĩ, nĩ hĩndĩ wambĩrĩria gũtũinĩra ũtonga. Kaĩ nũyũ wa kũhenia ũguo. Ona ibuku-inĩ rĩa Ngai ũhoro ũcio wa njohi excess rĩkĩrĩ mũkananio, na tũgĩkoragĩrĩra mũndũ waikarire njaga nĩ ũndũ wa gũikara, nĩ ũndũ wa kũnyua njohi. Koguo njohi bũrũri-inĩ witũ na rũrĩrĩ rũrũ tũraria rũthiomi rũrũ, njohi nĩyo namba ĩmwe. Ndawa cia kũrebia ndaikara ngĩcicokagĩra, cocaine, ngauga codeine, ngauga amphetamines, ngauga icio citagwo diazepams, phenobarbitones. Ndawa ici ciothe rĩ cia kũrebia rĩ, nĩcio iraciara gũcoka na thutha na gwĩciragia atĩ we nĩ wĩciragia better rĩrĩa wĩ mũrĩu. Makoragwo me maheni, makoragwo me maheni. Na njoke njũrie atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, tondũ nĩ wakĩgweta mĩthemba nĩ mĩingĩ rĩ, hihi mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ ya gũteithĩrĩria andũ aya mena thĩna ũyũ rĩ, mĩingĩ ndanona ĩgĩkorwo ĩgĩtia mbeca nyingĩ mũno, koguo aciari amwe makaremwo. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari atĩ andũ aya no mathiĩ kũu na gũkorwo ona mangĩgĩtio gĩcunjĩ nĩ kĩnini mũno, na megũikara kahinda ta kaigana atĩa ũndũ ũcio ũgĩtuĩka kũmauma? Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mĩciĩ ĩyo ĩkuo na ĩthiagwo mwĩyenderi na ndĩrĩ goro. Ũngĩthima nĩ kĩĩ ũrathiĩ kũgĩra kuo rĩ, ũngĩthima ũgũikara thikũ, niĩ average yakwa ya detoxification ĩyo na ya kweheria nĩ thikũ mĩrongo ke 9. Nĩ thikũ 90 rĩ, ta mĩeri 3. Nĩ ta mĩeri 3. Ũngĩne mũndũ tũikare nake thikũ icio 90, ona akorwo ena addiction ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, nĩ njũĩ nĩ tũhotaga kweheria. Tũrageria kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma, mĩciĩ ĩyo ĩkuo, ĩrĩa private ĩ goro mũno, ĩkuo ya thirikari, ndakĩheane ta rĩu Kambĩrwa Mũrang'a, ĩkuo na nĩ ya thirikari, na yoyaga andũ o othe, matiugaga atĩ we wĩ wa Mombatha kana we, na nĩ niĩ headmaster wa mũciĩ ũcio wa Kambĩrwa, wa thirikari ya Mũrang'a ya Wairia. Na tũrauga atĩrĩrĩ, na nĩ continuous program, na wona marĩkĩrio rĩ, nĩ macokaga makathomithio kosi. Na niĩ ona nĩ nyandĩkĩte ibuku, na nĩ ngũgũtigĩra ibuku rĩu, ibuku rĩa how to do it, kũmenya mũndũ nĩ mũrwaru na kũmweheria njohi-inĩ kana kũmweheria ndawa-inĩ cia kũrebia, na rũgano rũu ruothe, rũgendo rũu rwa thikũ 90. No na nĩ kũrĩ relapse, atĩ angĩkinya thikũ icio 90 arege kũheo, ta rĩu arĩa merĩga kũ-graduate andũ 1000 rĩ, othe ũkona ũyũ nĩ aheo tools, ũcio nĩ atuo makanika, nĩ akua kanyamũ ka makanika, ũcio nĩ atuĩka bundi wa mahiga, nĩ akua kabundi wa mahiga, ũngĩ arĩ mwarimũ agacokio thukuru gũthomithia, ũngĩ arĩ mũthigari wa borithi agĩtuĩka addicted nĩ acokio wĩra wa ũthigari, kana nĩ acenjio eherio ũthigari ũrĩa watũmĩte, tondũ mahakagwo, mahakwo makanyua, manyua magatuĩka addicted, agĩtwarwo agatuĩka mũthigari wa mwena ũngĩ. Koguo rĩ, nĩ mũndũ arĩkĩrio harĩ tũmĩtaga exit program, wamũrĩkĩria rĩ, Wamũtwara kũ? Tondũ wona acokerera anake arĩa mararĩ nao, no egũgĩcoka o No harĩa. Egũcoka o harĩa. Mbara nginyu. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, ndagĩtarĩ, kiugo gĩaku kĩa mũico kwĩ mũroreri witũ, mũtare ahota gũkorwo we mwene arĩ na thĩna ũcio wa kũremererwo nĩ ũndũ mũna, kana ena mwana, kana ena mũthuri ũraremererwo nĩ ũndũ mũna, megũteithania atĩa? Nĩ wega mũno mũmenye wĩra ũyũ rĩ, wĩra wa ndawa cia kũrebia na njohi rĩ, ũrĩa nĩ mũrwaru, mũndũ ũyũ akoragwo e mũrwaru, ndaremenya. Twĩraniai nĩ community responsibility, nĩ wĩra witũ, nĩ wĩra waku we chairman wa kanitha, we chairman wa gĩkundi gĩa thuri, we chair lady wa gĩkundi gĩa atumia, we mwarimũ, headmaster, we chivo, we commissioner wa thirikari. Nĩ wĩra wa andũ othe kũmenya andũ aya. Koguo rĩ, na tũkombanĩra na ũndũ ũyũ ũnyitwo mbaru, na tũcoke twĩke ũguo ĩ. Na ndĩroria rĩu magavana mothe mathiĩ mathome gwaka rehabilitation center. Tũrarĩ na ĩmwe kũrĩa Ihura Stadium, nĩ ĩraikarire thikũ 90 na nĩ yarĩ na very good results, na result icio twĩ nacio, na mabuku macio twĩ namo, na program twĩ nacio. O county, o county, o county ĩrĩa yaragia rũthiomi rũrũ kana ĩtaragia rũthiomi rũrũ, no nĩ mũratũigua tondũ amuona nĩ mũmenyaga, ta hingũrai rehabilitation center. Icio ti mbeca ciũrĩte, icio nĩ mbeca igũcokio nĩ andũ acio, tondũ wona uma atuĩke productive, atuĩke bundi, atuĩke mũrĩmi, agĩe ng'ombe, agĩe marigũ, agĩe kahũa, agĩe makorobia, mũndũ ũyũ nĩ acokia mbeca iria arahũthĩrĩte hĩndĩ ĩyo ararĩ rehabilitation center. Kaunti ciothe nĩ igĩe na ĩka 2 cia rehabilitation center na mwake na nĩ twĩna program ĩyo yothe. Ngũkĩhoka nene itũ nĩ marakĩigua ndeto ĩyo, nĩgetha o kaunti gĩtuĩke ya gũteithĩka. Mwĩroreri wakwa, niĩ ndakinya mũico, na nĩ wakĩigua ndũmĩrĩri ĩrĩa ndagĩtarĩ Inyathio Kibe egũtũreheire ya kũremererwo nĩ maũndũ matiganĩte. Ngwĩhoka he kaũndũ wagĩthoma gaku we mwene, kana ka mũndũ ũcio, kana mwana waku ũngĩkorwo na thĩna ũcio, ona kũu itũũra-inĩ arĩa wonete, no ũthiĩ ũteithĩrĩrie acio angĩ. Na tondũ ndikwaria mũno, ndagĩtarĩ no arĩũka rĩngĩ, rĩu tũthiĩ na mbere na kwaria kũremererwo nĩ njohi, nĩ thigara, tũthiĩ o ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha o harĩa mũndũ arĩ akorwo akĩmenya nĩ atĩa angĩka. Tũgĩcokereria, tũgũkorwo tũgĩcokereria na kwaya thĩtu. Nĩ twakĩrwo maũndũ marĩa mothe tũragerera naguo rĩ, ũtarani witũ tũrĩ atumia rĩ, nĩ atĩa tũgũteithĩrĩria acio angĩ matuĩke a kũrũgama ta mũtĩ wĩhandĩte wega rũĩ-inĩ. Tũgĩcokereria nĩ kwaya thĩtu. Nĩ wega mũno, nĩ wega mũno, Karura witũ, na wĩra ũrĩa ũraruta rĩ, Ngai aro ũrathima. Amina. We, hii kitu ilizima, sisikii kitu, hakuna kitu.